Minista wa ugitiri wa thiini Profesa Kithure Kindiki ni ekirire mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ akiuga gũtirĩ abithaa wa borithi ũkũruta wĩra ceceni-inĩ ĩmwe makĩria ma mĩaka 3 kuona nĩ megũthamirio mĩena ĩtiganĩte kũgacĩrithia ugitiri bũrũri-inĩ. All officers who have served for more than 3 years anywhere in Kenya must leave to other stations, and that exercise begins today. Nobody who has stayed and compile, the teams must compile the names, help us to identify, because I know we can't rely only on HR people. We want to rely on you as the field people to tell us any officer who has served for more than 3 years in one station must leave. Augete ũrĩrĩ athiĩte na mbere na kũgatha mũcibi wa kũrũa na njohi thumu rita rĩrĩ arĩ thabarĩ-inĩ yake kaunti-inĩ 5 cia Mount Kenya. Agĩcemania na amwe a maabithaa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a matongoretio nĩ Kamishona Joshua Nkanatha, Kindiki augĩte ndekunĩra ũgwati wa njohi thumu maitho. Just like the fight against terror is timeless, the fight against banditry is timeless. The fight against narcotics and illicit and toxic substances is also going to be timeless. It is perpetual. Bara-inĩ ya kũhũrana na njohi ngananie nĩ gũkoretwo na maabithaa borithi arĩa mekũĩtwo kũhukia bara ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.